Mugambo wa murimi. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe. Hindi ria mbia guka ni ukorera mbia. No ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia. Andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thiku icio 14 kari na pH ya 3.55 na guo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthegi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe njitikiria kuingira county namba 31 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Laikipia. Murimi kundu kuingi ni gukoretwo kwarite muno na muno makiria mwena wa Laikipia. Umuthi tukiri guku ndagweta Laikipia itura ni ria Ntirikuma na watonya hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona waru irimitwo na njira njega muno na ndungiona ta yumite riua-ini. Gitumi ni tondu mweneyo ni uyu uhoro wa urimi wa mai no tari na mai reke njuge no uremwo ni kurima muno makiria indo cia gukuhe mbeca. Gitumi ni tondu uririmanagiria na andu aria angi indo ciaku ikoimaniria na ni undu wa gitumi kiu thoko wekaga. Jita Patrick Maina wa Kahembe. Patrick Maina aikaraga guku Laikipia East na Nyuki Ward. Itura riri ritu ritagwo Nturukuma. Nie ni njikarite guku kwa kahinda riu ka miaka irathio 2022 nigeretie maundu maingi ngakinyira ni kuona ati ungikorwo we ni witaga murimi kindu kia mbere ugithie mugunda kuga ni kurima amba wicirie uhoro wa mai utageciria uhoro wa mai ndukanecirie uhoro wa urimi. Bwana Maina we nioi muno uhoro wa kuiga mai ungiciria guku turi gwitago Laikipia muno Nyeri ino mwena wa Kieni. Mundu utari mai gwiciria onake ni okite akona ati gutiri undu angihota gwika ahana ta murimi. Mundu wothe wi guku mwena wa Kieni kia Laikipia kia Nyeri kia Meru ungikorwo gutiri handu uigagira mai kana ukorwo na mai maku gutiri undu ungiuka ukorwo uri urimi-ini ona kungiura guku undu uria munene ungihota gwika no gugethire tumai twaku twa kunywa na ringi twa gukirora mahiu maku na urimi munini tondu mwena uyu ni kwaraga mu. Thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona demu Bwana Maina akite na niwe koretwo irerete waru ucio na riu haria watigaria ugukurio ni mbura. Waru ino yakwa nguritie na mai tariu guku tutierigite mbura no kabura kanini tu karatatire kiumia githiru no ngimirora ni undu wa mai macio ni urakiona uria raihite nginya hakuhi njohero na nigu expect waru ino ri no nginya irikorwo ina kindu tondu wa mbere yakura na tumai turia na kwina urugari muingi korwo ndire na mai macio tutingiraria uhoro wa waru na tutingire na kindu mugunda kungihana ota guku kungi migunda yumite kuma piu gutingire kindu no rukungu. Mai makwa tari umaria urona ngirima namo ndekaga kuma roof-ini ciakwa cia nyumba ninjikirite gutters gacoka ngekira downtakes pipe iria itwarite mai nginya demu-ini iria ndigagira to iyo niyo storage yakwa niho ndutaga ngamahuthira na njira iria ciagiriire nginya riria mbura ikaura. Na njira nguhi haha ni kumuonereria ati mundu wothe utari na storage ya mai kana tumite store ya mai nene ingiiga mai at least makinye mieri 3 uguo ndikuona uria angihota kurima tondu guku no nginya ukorwo wiigeire mai nikihota gusurvive. Ringi mai maya no makorwo maigitwo hari demu ndiyakiire nie ta murimi tukorwo ringi twina demu ya community kana tugiakirwo demu ta ici tuigwa ikiro nene iria tugwakirwo tugacoka tukareherwo mai na miberethi ni thirikari na kwoguo ungikorwo tari line-ini icio cia kwiigira mai ni nguona ari wega kweherania tondu wa mbere no athara ukuingiria kuga uhande weterere mbura. Reke njuge ati thirikari yanaria muno uhoro wa gwaka demu guku Laikipia niguo arimi marimage na mai ona Bwana Maina
haha noi kaundu kau ni kaundu konetwo tene nginya hindi ya Kibaki ni kwa designetwo dam ire kuo ciatuika ni kindu ithano uguo ire ciatuika igwako nikio ikoro ikirora aturi aguku Kieni na korwo demu icio tuge ni ciarikire kuringana na matanya macio mekiritwo ho ni thirikari hindi iyo ri guku thaa ici kungirikana na gutire irio tungira import kuma na nja na nikio riu nie tani riu ndi murimi uguo kwa niaba ya arimi aria angi no njurie thirikari ino iri kuo itwakire onongoro ndingikihota icio ithano ri nigitwakire ona kamwe karia tungihota at least tukona mai maitu makunywa na andu aria angi makona kindu gia kuhe ng'ombe ciao tondu ino ni Canaan no gukorwo na iria na vegetables na maundu mothe ma irio ici tuga cia mieri 3 tondu tiri witu ni munoru kiria twagite ni mai ni wega kuga ati Bwana Maina ni athomeire uhoro wa gwikira mai na riu ona ndarahuthira drips tondu ena njira njeru ya kuhura mai ni njui uhoro wa mai ngoragwo ndi irrigation technician na ndurite hurite mai na drip tondu o uria turathie technology ikiambatagira ri ni gukite njira ingi na tariu uguo niturahuthira kindu gitago rain horse ambaye ni ratuteithia muno ikiritwo na njira iria yagiriire ni undu riria kwarite ni ukuhota kuhe irio icio mai igakuru kuma na iguru na tiri ni wega hiwi utananyita na njira njega umenye riu kwina rain horse haria mata kunyita ni kiri no muthemba wa drip lakini iyo irahura iri overhead irrigation no pipe teno ya drip ne komagio ta drip teri-ini na igacoka igatura tumarima mihurire yayo ya mai ithiete kuhanana na sprinkler no ni kihuraga haraihu gukira sprinkler ni hau ndikuongerera no ni gutuma thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 niguo wionere wira wa Bwana Maina na hau hagi namba yake ni 0722 944 736 0722 944 736 giamukira muthigi wa urimi kuma guku Ntirukuma njita murimi na bemwe mwarimu mucwe Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thina uria turi naguo ni biacara ya makorobia riria kuratuika murimi ni akubatarania ri higo ona bunge itu aria mari hau aria tugicagurite nio maitho maitu ona o mamakaga murimi akimaka tondu riu nao moragia atiriri eka nyamu ni yetwo finance bill ri kaya ugaga atia kawani tungiraribite wega makiria korwo gekirwo nyinyi wendera yagiririte mweri wa December na January ni tondu thoko na rate ya exchange ya ndora yari njega January na February